Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ndĩra tuingire mĩciĩ-inĩ itũ mũthenya Jumatatũ nĩ ndĩratuka iga kando nĩgetha ũgakorwo wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ. Ndĩrenda gũkũria ciĩra tondũ maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria. Ũngĩendana na mũndũ ũmũthĩ rĩ, nĩ wega gũthiĩ gũtharia mbica iria cirarĩ kuo rĩngĩ mitandao-inĩ wahũrĩtwo na andũ angĩ. Haya, mũngĩendana na mũndũ nĩ wega ũthiĩ hihi ũrore ndũkamwĩre maũndũ, ndũkamwĩre hihi ndanakorwo nĩ twari ndũgũ na ng'ania. Warega kumwira yagicoka amenya ningi hacoka hagathia atia ndira twarĩrie ũhoro wa kũiga thiri na ũhoro ũcio wa thiri thĩinĩ wa ndũgũ cia kĩwendo nĩgetha kũigua nĩ thiri ĩrĩkũ hihi ũngĩiga na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aregire gũkwĩra kaũndũ wamenya mwathire atia. Wĩkorwo na kĩũria kana woni ndenda ũndũmĩra namba itũ SMS thĩinĩ wa studio nĩ 2288 thĩinĩ wa studio tena mũgeni ũgwĩtwo Mary Njau na andũ angĩ mamwe Queen Mary nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio ta mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tukora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa kũiga thiri na ũhoro ũcio wa gũcaria thayũ na hihi thiri nĩ kũrĩ thiri njega na nĩ kũrĩ thiri njũru. Ndĩndo akigwa kĩũria reke ngĩkuonie ngonyithania na mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni wakwa etagwo Mary Queen Mary kũhana atia? Nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuo? Wega biũ. Niĩ na ndĩrĩ kũndina kaũru. Thank you. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo rĩngĩ. Yes. Ũnyitĩrĩirwo nĩ mwathani. Yes. Na ndũrakũra. Ũthiĩte o wega. Uthiĩte wega mũno Njoroge. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro na nĩgetha tũkĩaranĩria maũndũ maingĩ matiganĩte. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ. Gũkũ tũciaragia cararũkũ. Ndũgetigĩre no holding nĩ bare knuckles nĩ kĩmuciĩ. Please. Twarie biũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ thiri nĩ njega kana thiri nĩ njũru. Rĩu wa mbere nyambe ngeirie mwĩroreri. Nĩguo na kamera yaku nĩ ĩno. Na ndĩmwĩre mwĩroreri ndĩ mũkenu mũno. We sit back there. Twarĩrĩrie cia mũciĩ na twarĩrĩrie cia thiri. Thiri na rĩu na hĩndĩ ciothe ndĩtaga Queen Mary. Thiri Njoroge rĩ nĩ njega na nĩ njũru. Twambĩrĩrie hau. Thiri nĩ njega na nĩ njũru. Nĩkĩ kĩũru nĩ secret kana nĩ privacy? Privacy nĩ njega kana nĩ secret? Privacy nĩ njega na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ privacy. Na no wega njĩre nginya mũroreri wakwa atĩrĩrĩ even in marriage there is privacy. Tondũ yes. Rĩu niĩ na Taiga even in marriage tondũ nĩyo tũrarĩrĩria. Otherwise no wega kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ mũndũ wothe mũmbe nĩ Ngai nĩ arĩ privacy yake. Tondũ mbĩtwe kiwewe na ni gombo kĩniĩ na tũtihanaine mĩkĩre ya maũndũ nginya mecirĩrie Njoroge. Koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ privacy rĩ nĩ njega bado mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Na ningĩ rĩ nĩ njũru nĩ gũgũkĩringana nĩ privacy ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ndeto ici irĩkũ ũrahingĩrĩria. Na no wega gũkĩmenya atĩrĩrĩ ũrahingĩrĩria nĩ kĩ ndeto icio no gũcihingĩrĩria nginya rĩ. No wega mũndũ amenye hau. Tũiga nĩ wega kũhingĩrĩria maũndũ no wega ũmenye atĩrĩrĩ ũrahingĩrĩria nĩkĩ no kũhingĩrĩria nginya rĩ. Ndũgagĩtuĩke kũhingĩrĩria ningĩ ũgacoka gũka gũciumbũra na no ikarehe thĩna at the end of the day. Tareke rĩu tũkĩhoro wa maũndũ practical nĩ ndakorwo ndoria mwĩrori tũkĩanjĩrĩria. Andũ rĩu marendana thikũ ici no rĩu gacoka gakora atĩrĩrĩ twendana rĩ nĩ ta twanjia gũtuĩrania rĩu. Ndiragũtuĩrĩtie nĩno tũrendanaga twanjia gũikarania twagĩa rĩu twanjia gũtuĩka exclusive rĩu ndatuĩka rĩu nĩwe mũirĩtu wakwa kana nĩwe mũtumia wakwa kana nĩ mũthuri wakwa kana nĩwe partner wakwa rĩ nĩ ta ndanjia gũgũthuthuria. Is it wrong gũthuthuria mũndũ ona mũhikanĩtie? We twĩranaga atĩrĩrĩ mũkĩendana aranĩriai tondũ Njoroge ndũngĩgĩũka menye nĩ ũnyendete ũtekũnjarĩria. Mũkĩendana njarĩria na nginya mwathiĩ kĩhiko-inĩ aranĩriai. Na hau hakwaranĩria rĩ noho mwambaga gũshare tũmaũndũ tũingĩ tũtiganĩte. Kwanyu nĩkũ waciarĩirwo atĩa mũrĩ aigana kwanyu future past yaku yahanaga atĩa. Na hau noho gũkoraga mũndũ akiuga atĩ niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia ona nĩ ndarĩ na girlfriend na twatiganire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Hau ti horu kuga. Na nĩgetha mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ ambĩrĩrie trust. Yaiko ndarĩ ũmwe. Ona akorwo marĩ 10 gũtirĩ mũndũ ũtarĩ past. Rĩrĩa kĩndũ kĩimagine atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwanake arenda kũhikania kana mũthuri ũraigua nĩ arenda kũgĩa mũtumia rĩngĩ nĩ matiganire no ũrĩa arĩ nake. No mũtumia wake aramwĩra atĩrĩrĩ twarĩ na Kamau. Twari na ng'ania au nĩ hegũka wega. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũhikaga kana akahikio nĩ mũraika. No wega kũmenya ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe wonia ngoro yaku kwaria rĩ hau noho nginya kĩhiko gĩaku gĩgũkĩagĩra even in future. Tondũ wambia withhold maũndũ mangĩ na mangĩ security ĩyo nĩwe gũtũma nginya wathiĩ kĩhiko-inĩ ndũkahota kwarĩrĩria maũndũ mangĩ na mangĩ. So ĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ before nguonete rĩ nĩ ndarĩ na no niĩ maũndũ mau nĩ ndatigire. Na ndĩgagĩkorwo ĩrĩ pattern. Ũmenyere ndĩgakorwo ĩrĩ pattern.
waheana wari na ng'ania na riu ninge wahikania ndukutiga umenyerere ni uge na wiarie biu ne korwo ni ma nawe utige tareke jurie advantage yako igathiri iriku wa mbere ri njugire thiri ni njega na ni njuru njoroge na thiri wa mbere ni thukagia kihiko muno ni njaragiriria maundu tamano uguo mare mathukagia trust matumaga trust break nemwe ni thiri a lot of secrets which are very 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 bad no ni wega kuiga thiri for example njoroge taru kwi hindu ngikinyenda ucoke ku unjire kwanyu ri na ni hindi turendana na gwitu umenye ni andu othe aria mako gwitu ni marwaraga cancer kana ni arogi sawa ndu wajira atia ona ngwendete ri wajira atia wajira nyambe hold ngwire kiambe uthie reke ndicirie reke hoere undu ucio na ndiuma no ndungi nduri no ndungi ugwitigiirie tiga gukinyenda so hau ri ni ukugeria kugitira ngoro ya mundu ucio na ni ukugeria kugitira ginya future yaku we mwenyewe so tumauru tatu ni twiragwo abohorodi tiga kurekania ndeto ma ono ngiciga gathiri tiga gucirekania tondu he andu ugutuma ngoro ya mundu ria iki atia ithire ndero privacy ni hitho na thiri ni secret yes koguo ri he tondu twakwa ndita muthuri na kana twa mutumia twa hitho tuigatiriri taru gikorwo wina blood pressure kana wina sukari diabetes na ni mayona tiwe kwenda na inheritance kwanyu sometimes tiwega kumburanio rimwe thie na mahinda kwiri na ihinda ni hakona timing ya kumbura thiri mundu ucio ni waku na ni waku ginya tene na tene ndugegeria menya igi atiriri Queen Mary ndwahenirie tondu kono wanjirite manoko dingia investire my emotions na time yakwa hariwe na ni ndiroiga atiriri twamenya no muthi tutigikenya manya no muthi umuthi na nguhe maundu mothe ni hari na timing ya kuhe ohoro umuthi aririria ikina rucio mwariririe kina o muthiti oguo ri ni ugukimwira atiriri na nie ni njigua mwiri uru ndakana kigwe mbere yaku na ni kwambia kujanjwo ni family ero nwe wakuraga haya haria wanjira atiriri ango ni muthuri aige andu aria nakorwo nao nake mutumia aheane body count tukiendana kana ici ni iria mundu akua nacio well ni ndiraiga atiriri no wega gukorwo very very careful ukihitha thiri ingi icoke ciuke ningi ikamenyeka ciamenyeka ri how will you handle that so ni wega kuga atiriri ni ndari na ng'ania ni twatiganire na ikorwo ni ma tondu andu angi maigaga ndari nake na ni twatiganire no uraheana mutuku ona ciana no uraciara na ati ni mwatiganire na mundu koguo ni uheane thiri iyo very very careful ati ndamiuga na ndamiuga njeherete ho tondu future ni ugathukia no gathukia ukirora 10 utigite kenda hekiria ndo na andu makiuria riu ri tondu yonge thiri nigetha iguteithia na teithie mundu ramwe nake ri ni age tukumenya bata ni hote kumiga undu ate kumenya tondu amenya ni atiga utie kathiri ya atika kindu kingi kathiri na reke ngwire njoroge muno andu maigaga thiri niki twambe twambania hau andu ni mekoraga makiiga thiri ni gwitigira kwaga kwendwo agahetigira manipulation ungiona mundu rakuhitha thiri niguo kuminga nawe uhana atia tondu njoroge kwindu ingi gikwira utuike nawe hau uhiukagirwo na ihenya koguo andu ingi ni maigaga thiri ni tondu wa mbere ni aretigira kwaga kwendwo wa keri ni aretigira rejection ndurenda kuga ati kwanyu muhana ndurenda kuga we murwaru handu nigetha nduka rejectwo koguo no wega we mwenyewe mundu ucio mwatungana nake ri tambo muthome wega umenye mundu no waina gani tageria kumwira na thiri imwe wone uria kwi behave nigetha umenye kana ici ingi ciothe ni ugukiwa haya koguo ukoro uhuthire ugi haha uhuthire ugi nituke horo wa thayu mucii ni ukoretwo ni andu ingi muno magikwira kwa micii gutire na thayu na nogakira ginya miario rario gwakina ndoa ni gwathukire ni gwathukire niguo kana hi ni reke njuge gwakina we are over nie njugaga marriage is not a scam na ni ukukora kurio na andu makiugaga makani support na angi makaigua asa maganjira asa Queen mirende tiga kuga uguo no ni ndiri hindi ngatiga kuga marriage is not a scam why ndreiga marriage is not a scam niki tondu we njoroge niwe wambagiriria na thayu no nginya wambie thayu nigetha uhe na ni no nginya nyambie thayu nigetha nguhe koguo we mwenye angikorwo ndwi na thayu nduri hindi ukihota kuhe mutumia waku no ni mamuciini ri ti kwega njoroge na andu marakorwo matai na thayu niki ni undu woguo turoiga thiri maheni
infidelity, lack of communication. Icio indo inya nicio irarehe iraga thayu. Tarihe mundu ranjira atiri aratukaga nyimari mari araiga kuma caragi taraiga atiriri no ikonu wendete mundu ri uke muhitha thina waku rikiona utamucokete ke njurie kaga nyamari mari atiriri no ukorwo we ni wenda kwira mundu uthiri we eri ndi kumiamukira uguo uramwira. Thank you. Eri we ndi amiamukire uguo na with the no tondu no ko we wa kuiguirwo tha kana kuiguanira tha we ndi kumia tari tha ne ukuiguira tha na ni hau ndoiga atiriri ukithie kwira mundu uria uramwira we urerwo ri how are you uhoro cio rerwo uko receive ati andu ingi marakira na magakua na thiri ni tondu wa ku avoid manipulation, ku avoid rejection na ku avoid sarcasm kinyururi tondu ndirakwira weakness yakwa ugatura ugukorwo ni urituraga uguraga na no aje kwira ningi mwamenya na ningi akwira gi atiriri ni ndirakimenyire kuria wagituraga ndakwira horo wa gwitu kuhana na nikio hana uguo hana andu anyu ugutura uni saga na maundu mau na gukuni criticize no reda kwirire niki gitumaga riri ciugo cia mundu uria kwendete ni itura muno gukira cia mundu ngwana na kuja wendo Njoroge wendo we ukiwi wendo uria kuhana ugiragia nginya ukomerere urenda mundu waku nginya kuri uraigwa nginya ndungiria utamuonete no tareka tucoke hanini nwitiketie kuri wendo ni akera twinayo riu wendo ikuo ni hakwa ni utagithiraga ndigukiaga gukienda niki na wendo twairwo ni Ngai tuteko define wendo na high school toni wa high school ndiraririkana wendo niki wendo ni kuiguithania only that na kuiguithania gukagira hakwaraniria tondu ndungimenya uria hana Njoroge tiga itakwire ndungimenya ndiraturwo ni githuri no ngwirire na haha ni haratu na haha ni haratura ndingimenya ni unyendete utanginjira na itangiona na ciiko riu andu ri ma relaxire makomire wendo-ini ndurenda kwira mundu uria ungi ni ngwendete ndurenda kwira mundu ungi ndira feel ndurenda kwira mundu ungi nginya wi murakaru ni kumukirira mweri mugima si uniambie umekasirika na umekasirikia nini nigetha maisha mathie na mbere niki kingituma atiriri ona ngithina kubara urumwo ona wito cigo njuru biu ni ikanga kana mundu na kubara ndukurakara no muthuru na ni ukuohera ucio wako ruma no gwaku nyumba ndungiohera mundu wa mbere uhaniri no nginya tuhanire tondu mundu ucio ananja no imwe nake atiri tofauti kanua ri no karia kamwe kanua kamakanga wi bara no we nyumba ni kau na niko karahuthira ciugo icio no ni atiriri kira kigiragia uhote kuohera mundu ucio ni tondu yani hario muigete ni hario muigete na nigetha uthie kuri we ri watigite maundu maigana umwihokeire na maundu maku mothe ugacoka ugakora mundu ucio ri ndai na wira waku hindi ciothe ni irumi uguthinikania andu ni marwarire Njoroge maihuire Kenyatta hospital ndi nduraga kuthia kuona ugakora mundu arakwira ndi haha ni undu wa ng'ania pressure yakwa yahaicire ni undu wa ng'ania niki anjitire mbwe niki anjitire ngaki irumi icio na ndungiri hindi ungikinjita Queen Mary rucio njite mbwe ni kumaanisha na wewe mwenyewe nduramenya ni ati uramaanisha there is difference between Queen Mary na mbwe Njoroge atathikiriria kiuria ki haha hi Njoroge yes mimi naitwa Patrick na niko na mpango wa kando since 2018 na my wife hajaijua ni vizuri nimwambie wa mbere mpango yaka atiriri listen to the weight of the question the weight is so strong no ni atiriri aiga mpango wa kando mau ni matua make atuire with reasons na owe no yo gutua matua makana ni ekuga kana ndekuga Patrick no wega umenyerere thiri ciaku itikanoke kumbuka tondu na ifuku Bibilia ni yugite ati muthenya umwe thiri no ikaimbuka gutiri undu ukoragwo wi thino utakoimbuka waimbuka Njoro Patrick ri ukahandukia yate are you ready to lose your wife are you ready Patrick are you ready to lose your family let's analyze this case ni ndo waguteithia mundu unge kwa faida ya mtu mwingine yes riu ri arega kuga ri agiuga ri mutumia no amioe wega mutumia ngithie emenyere ri no amioe wega kwanza hau akwimenyera ni horu kaba ugite riu kwaja venye kwaria wita mutumia tuwe wita mutumia ri ungienda kwimenyera kana kwirwo atiriri Njoroge tareke twabali he handu ruo ruguthirathira well kaba kwirwo tondu ukinjira ri kwina urio kunjira ndungigioka rumanitie maundu kunjira nitutene ni Patrick riu Mary ni wakimenya ni mwiko murieri
Okay, ndona ni uraiga wega tondu narehe bara ndunarehe ngumano na nikio thiri nyingi iroka ni tondu warehe ndoka gukwira kaundu nugumire ukaruga no anyita no angiuka wega unjire riu miriri ndona wajita wega ndunanuma riu miriri niwe mukoragwo murieri tondu no ndatuite matua na no wonete thairi tondu na ni ukio ati ona mwiko ni gati gutiri mundu thuire ngombe igire ni nyeki nyihaga no wega kaba kuga ukira mundu okemenyere tondu Patrick ukumwira atia ukinyirite iko ru Patrick tumwira atia Patrick tukumwira atiriri since 2017 ario na 2018 iyo ni miaka hakuhi nana Njoroge na ndina mawari na gitumi gia ku Njoroge kiiganu ya kuiga side chick iyo na mpango wa kado ogwo yagweta ritwa riu ni ritwa riu muno tondu ndi uka guthukia na kumomora na kuhurunja riu no wega Patrick wi uria atiriri tha ici mpango wa kado ucio ri no wago wakai kana wago momora thiri yo wigite ri ni gwakora kai kana ni kumomora no coke wi uria atiriri ndoiga ri guguthia atia endaga kuga amenye am I ready to lose uyu njigite hau ngamuhitha maundu ni undu wa mpango wa kado to no nginya yuri oguo ni tondu gutire thiri taimbukaga riu kuguo kaba kumimenya uri ogwika tene u decide whether ni kuiga kana ni kweherera ukweherera uyu ni undu wa hindi yo riu atumia ingi macokete kumenya ni kwari na mundu ungi hindi ya mathiko ma murume thengiu na makagwo muno kuga andu mathia makagwa ni thiete mathiko maingi muno na gakorwo na thina muingi Njoroge tondu ragora mathiko muthuri ni akua andu aria maragwa ni oingi ni ona andu mararira nginya gukira mukwiro ni nginya gukira mukwiro na mukwiro wa muria gakwera ndiraririo niki no wandirithie tene ona ndire maitho ni mathirire so no wega nani hau ni ho njugaga Njoroge why can't you tell me from the word go ujiri atiriri na mire please ni njitikiria handu ha wikuage maundu na gukunja njitikiria tujiki atia mukoro muri aya mukoro muri eri tondu riri Njoroge ndungigitura inoro ona ni undu wa nginya gukigitira indo ciaku tondu indo icio acio marago macoka magathi nacio cio nginya wirima ukariraga wirima ugacayaga wirima na ni wakuire tondu wake ciana iria waigite nicio ciaku mutumia ora waigite hari ukamuhithaga thiri aracafa nginya we mwenyewe ugacafa wirima Njoroge ni wega kuga ni no njuge kaba kuga kwi maundu matwiranire atiriri he maundu ma kuga na he na maundu ma gukihitha kari tweciuria ni ciagiago kari ciuria ni ciahinguka ni 224 tu namba yakwa ya SMS kuthini wa studio turario rwa kuiga thiri na makire maundu irio tanjire mwe ya gucaria thayo micini amwe ni maigaga thiri nigetha aige thayo na amwe ni maheanaga thiri icio nigetha maige thayo koguo turarora na miena yothe kuringana na woni waku ungera njira njitagwo Peter kuma Limuru okay kuna dem napenda sana but nikiamua kwenda kumwambia huwa siwezi nikana nikaire tukane muthuri kana nikaire tukani karamugia kana wendo ramugia kwiyari ndikigituma arume nginya kwanja mundu munini akaigwa guya kwariria muire tu ku avoid rejection yes ara avoid ku reject na mundu ndoko yumite no ria mundu aciarirwo no ria kurite na nikio ndiriga be yourself okay be yourself no reke mwenzako akumenye wega no na nikumenyo atia tiga kungumwo kinjira undu haya kiuria ni nyumuro avoid manipulation yes yese getirorio atara ni kirorio atumia yes niki atumia mwe kuiga thiri oguo ati atumia mwino mihuhi kure gwethe wagera gutiri mundu angemenya no arume akindu koguo nginya ni amenyirwo atiriri he ndujugire na ni njugaga muno marriage ni commitment ona nginya relationship ni commitment sawa sawa no ngiona mundu arakuigira thiri mutumia araigira muthuri wake thiri muthuri we thuthurie niki kiratuma wage kuheo maundu mothe utiwa kwirwo ukaruga kuma kiambiriria mutiakoretwo na shared goals Njoroge shared goals mutiaraniirie angikorwo we magana maku meri Njoroge ndurenda marutwo ri niki utuma mutumia nake ngiri yake ni uramienda igirirwo hau nethire yothe shared what haya he mundu rakuria haria YouTube yes eto Fatuma nickname yes niko na swali mwenye anaambiwa ukweli na mwenye kudanganya ni yupi anapendwa mwenye anaambiwa ukweli na mwenye kudanganywa yupi anapendwa huyo mwenye anadanganyana huyo ndiye hapendwi na hata hajipendi no riuri ni kuri mutumia ongiheni ongiroma etikire kuhika nitwahenirio
we nä kä raga athuri menjicoce athuri njugaga nä gwä njicoca tondå mweranä ire ndege nä kagå twara Malaysia no må thä å ndå rä weka atä må ndå akä ingä ra boxi no rä u mau maheni marä a ma kawaida mau nä maheni ma kawaida no he mangä Njoroge bati gå korwo very careful å kä henania tondå å rahenia må ndå må gä na nginya må ndå må thomu kwaca å ragå thoma å guo akamenya nginya å kä må henia so nä wega å gaturä mehia maheni maroneka itamaya mimi naitwa Anita. Yes, Anita. Na kama uko na mtoto na utaki mume wako ajue, ni vizuri kumwambia. Ala. Mtoto umezalia nje. Nyumbani. Reke ngwire akorwo kwi bara ru nginya ci magoti-ini ni icio. Angĩkorwo waciaire mwana mundu akwenda endaga ng'ombe na akenda ki. Aca ha nĩ tuikaranĩtie nawe. Ungagĩa kana. Wakĩgĩa mũriũ na mũthuri ũcio kĩrĩ waganu. Infidelity ira turarĩ na nĩyo ya mbere gũthũkia trust. Riu nĩ wega gũkĩra mũthee kana tigake. Ndigwa aroria etagwo Anita ndananjĩra aratũrĩria andũ aitũ tamakanĩtwo kũbatara tũtige waganu mĩciĩ tondũ rĩrĩ we wathiĩ nja nĩkĩ gwĩka atĩ na wĩna mũthuri ũngĩ wa gũciarithia nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ nja ithe nduona Njoroge harĩa haratũma njuge thiri andũ menacio nĩ tondũ wa intimidation iria ciĩ mĩciĩ nĩ tondũ wa kũmanipulate rĩu ũcio no korwo aciarĩte kana kau nĩ tondũ atugaga kwĩra mũthuri arabu gũtirĩ nginya na intimacy mĩciĩ Njoroge intimacy andũ matigire intimacy nĩ kĩ ingĩkũria horo ũcio wa gũkuhanĩrĩria mũno nĩ gũkuhanĩrĩria rĩu Njoroge ũrĩa umire we ona ndũnenda kũmenyaga kwĩ mũndũ nyũmba ona ndũngĩmũhe hagi na arĩa atige agĩtinde nayo arahagwo nĩ mũndũ wa gũtuĩra ng'ombe tondũ nĩ aramĩbatara na Njoroge woka office tondũ nakĩtiga waheo hagire ũrahagie nĩ bode gũkũ andũ nĩ mahangane mĩciĩ andũ nĩ maikĩrie intimacy mĩciĩ nĩgetha tũtige gũciara nja kĩũria hi Madam Mary yes me the queen can friends have sex and keep the relationship on a friendly level just friend level no that is emotional infidelity igakora nginya physical infidelity why are you doing those things outside wedlock why na ndikio ndiroiga andu atiriri intimacy nĩ ikorwo mĩciĩ nĩgetha waganu ũthire ati arata ma have sex na wĩna gwaku bona ũcio ũhiki ũkĩrĩ mũthiru ona ũtangĩkĩarĩrĩka wanyitwo are you ready to explain niĩ nĩ ndĩrenda andũ moranie thiri ici ũraiga ici na maũndũ ma mothe ũreka rĩ nĩkĩ kĩratũma ũmeke angĩkorwo ndũrĩ rĩndĩ kũruci maũndũ mothe marĩa me maku kĩũria yes ingĩthiĩ ngore mũrata wakwa na kahiki rĩ no njĩre mũtumia wake kana mũtumia wakwa angĩthiĩ akore mũthuri wa mũrata wakwa na kahiki rĩ no athiĩ amwĩre kĩu kĩũria nĩ kĩega mũno na nĩ gĩthũkĩtie kũndũ kũingĩ mũno tondũ ũrakora mũndũ wacuthio kamuone ng'ang'ania ihenya ũkoya thiri be very careful kũheana ndeto itakwĩgie twĩ hamwe ndeto itakwĩgie tondũ andũ aingĩ marahũra thimũ ona nginya nĩ maheni tondũ tarĩu Njoroge rĩ ndwambĩte gũtuĩria ũtũkore na Njoroge na piũ Njoroge twatũkara na gũkũ bypass na tondũ nĩ tũgĩkoragwo inoro ndingĩkĩaga gũkĩgeithia Njoroge ũcoke woe thimũ na ndũmenyete nĩ atĩa koguo no wega gũkorwo twĩ very careful ũhoro wa kũhurunja mĩciĩ yene we ũrahurunja mũciĩ wene rĩ waku hana atĩa koguo rĩ twĩtĩkanie na Njoroge tũroka ndero kaba maheni mangĩaka gũkĩra ĩngĩmomora yes nĩ tũrĩkanĩre hau maheni ũhenanie na ũkorwo na thiri iraka no menyerere nĩ kũrĩ thiri bado cia kũmomora haya nĩ mathaa maitũ nĩ mathira ndĩna ndagĩka ĩmwe tũhe parting shot no tũhe namba yaku ya thimũ rĩu kugaga atĩrĩrĩ mũndũ ombĩtwo na mũndũ wothe nĩ arĩ privacy no nĩ tũmenyerere nĩgetha twake ihiko na nĩ anyitwo wega o mũndũ nĩ arĩ privacy yake no tũbia twakwa ngaiga na tũmaũndũ twa gwitũ ngaiga nake akaiga twake niĩ ndiraiga privacy ĩyo niĩ ndoiga atĩrĩrĩ nĩgetha kĩhiko gĩtũre kĩhiko nĩ commitment nĩ kĩ tĩmbũrĩi maũndũ manyu Njoroge na mwaranĩrie tukagũra makari 10 turenda mĩkũnda 10 no nawe we mwenyewe ũraheo ũhoro we nĩ ũheanaga let us be open na tukoragwo na open communication nĩgetha tũtigane na thiri niĩ nĩ ndĩrenda kũgũra kĩna allow me Njoroge magana makwa marĩa merĩ ndĩrathũkũma by the way ona angĩkorwo nĩ tũkoragwo na shared goals Njoroge please reke mũtumia aku kamũtigĩrie narĩ magana merĩ namba ya thimũ queen namba yakwa ya thimũ nĩ 07 0725 87 30
74 Sokera ringi 0725 87 30 74 na no manyone kura TikTok na Facebook witago Queen Mary witaga Queen Mary. Thank you muno mathaa makwa ni mathira tuma na mundu gwitwo Queen Mary tukirira maundu megie horo wa micii nguthoma kiuria iki na Mary ndegucokia tondu ni hena namba ni gucoka umurie. Mimi ni Franco kutoka Mararao, niko na dem napenda but yeye ni mzee kwangu na miaka 2 kuniliko, so nashindwa hata kumwambia. Yani ndinakairetu nyendete kana ndirenda no ndaka mathaa ngona nigakuru kugira na miaka 2 na ndiyari mu nigukera macio ni mwe cia ciuria wandumira guku na baita SMS 2488 ngakena muno ni undu wa gutwarana nani haria hothe ukwiroragira na njira yothe ukwiragira nayo tugakwira ni ngatho kira kiracokereria ni tabarira ya Kimuri.